Kirima ni kimwe kia handu haria mugikuyu athiaga riria agia na ibata ria gutwara mbere ya mwene nyaga kana agia na igongona arabatara gutabania. Ire witu kihonia andu aku ihinda riri. Baba tutikwenda gucoka. Atungatiri kuuma miena ngurani ya bururi hamwe na arumiriri Ngai ni manyitanire na kwambata kirima gia Kentom Maai Mahiu kaunti-ini ya Naikuru gutabania mahoya. Makiambata mari ikundi-ini itiganite no kigoco na nyimbo cia gukumia watheru. Maugite muoroto wao ni kung'ethanira na murimu wa kansa na cieko cia waganu na njira ya mahoya, makiuga ni ndumiriri kuma kuri Ngai ati mahoere bururi kirima-ini. Mari na witikio ikinya riri ni riguciara matunda, magathie na mbere na kigoco, magathoma ibuku itheru ria Ngai na magathie mbere ya Ngai na njira ya mahoya. Na wandu aria matuire ithima-ini makajeterera Wehoka mutamara watuitereire. Ona thengia gukorwo muoroto wao munene ni kuhurana na murimu wa kansa, matinatigwo na thutha gukumithia cieko cia andu kugerana ngero na njuragano ihiko-ini. Awa muthingu ne twakararia mundu kuhikia mundu agacoka kamuraga. Ne twakararia Ngai wara me muoyo. Mundu kurira uria ng'oro. Aikirio kwena indo akoraga uria ungi nondu indo ciake. Maugite no marathie na mbere kuhoera bururi, kuona riu matigia thabari ithatu mbere ya miena itiganite o guku bururi-ini. Handu-ini ha Inoro TV, njitagwo Gladys wa Njohi.